wanaigua kurukuru matomba-ini ukamenya ni murimi ukite guku agakitukira thara-ini na rero uyu ndakaurange uru tondu ici ni irio cia ng'ombe guku iria riu anyua niryo nikuo riuma gakunyita ugeni tabarira-ini ya Kayu ka Murimi ikireka ria keri muthenya umuthi tugithii na mbere na guthoma cia muhere wa irio mwega wa ng'ombe ndio guku githunguri na ndakora haha uga turime ki mam muthi ndenda turime thara na njui thara niguo wikuragia aca thara uyu no nginya uhande nigetha ukorwo wi thara uria ubatie kuheo ng'ombe to thara gwikio uguo thara ti mahuti ma githaka aca he mutaratara uria tuhuthagira ona nigetha ukorwo wi thara wega na wi thara ina afya wa mbere haria uria tugitemaga mitaro ukawara ukawikira manyua nigetha ukinye wi thara tariu ni gutuo aratuitwo ndurahanditwo ati uyu thara wahanditwo na mutaratara exactly giati ni guka guikia kimwe kingi aca ni kubanga wega wenja mutaro ukaubanga wega ugekira thumu na ukauthika ukekira thumu na ugathika muthenya umuthi ri ndienda tuonie eroreri ati wira uyu wothe ni ithabu wikite mugunda uyu tugire ni mugunda munini tukuwita quarter acre no ukaga ucihandeire tukauga season ino ati hethara withi he ungi wi iguru he ungi uratuirwo uyu ni kumera uramera twanjie na uyu uramera ni kuhethuka tuge ni kuhethuka uyu ri for now ni gutuo uratuitwo iguru riu na watuo iguru naguo thumu uria ndutire kuria ri ngoka ngawitiriria iguru riu tu wakuhandwo wi mweru uyu ni utuitwo already yukurite gatuo rimwe riu ni ungi uratuirwo ugaitiririo manyua nigetha ume wina afya na manyua no iria turutirio kuria kwa ng'ombe iria tugoka tukaurehe guku niki turautungata u tondu riri waraga kuwikira manyua ri ndukorwo wina afya ndukorwo wina irio cia kuhunia ng'ombe iyo turenda irio nigetha maundu maya makorwo magikurehera umithio na ihenya umithio uyu ri na ni itio tukiugira mutaaramu ni okaga ataramu ni maguthomithirie maundu maya kana maya namo ni wewe thomithie mataramu ni mathomi tondu ndie ndoi kuhanda thara ri ni wenje karima wikire gatina ga thara uthike utari thumu kana ki no ru kuma moka magituonia mutaratara ucio wothe ri ikio tugite na ugi ucio ugi uyu turuga wi mbere ya hinya exactly ona nduratinda ukinoga tikunoga mutaramu uyu ri ni nguiguite ahutiria ati thara ati nduheagwo ati mukuru ni aguthomithitie maundu maya uguo othe ni athomithitie nduheagwo he kiwango kiria tuonagio wakinya ri kautema getha ndugakuririre muno na ndona njamba ya wayoka na ikonia ni ikonia ria ki hihi twagirite kwagira kwega muno ni turaritwo kwina kindu kingi maituricio Vital Alpha ici ni mbegu cia Rusan ciumithitio na riu ni maratwirite ni maraturutite uhoro wayo no rerongerera iria ona ndirenda mbiarie ndirenda amenye tondu mutaramu aranjira ni eriga gucera gwaku na gikurehera ri na ni akurehera oingi ni anyongerera ucio ni arakenio ni wira waku muno ona ndiramba kwamba kumugiria ri twambe tumuthitanga ari o haha tumucuke ari o haha tumenye ni umigeretie we ni ndimigeretie na for now kuringana na matuonirie kuheri ni thaa ici ndigigwa tengikira itamiri on top ya kiria ndiraheaga tondu iria kuongerereka o muthenya ndona difference o muthenya ndigigwa ikara itari matuonirie tukambiria na kanuthu riu thaa ici turahe o kilo ng'ombe umiongereire kiria uramiheaga mbere kari ki giki uramihe nginya gigatuika ati ni gikuongerera iria ni irio urongerera kana ni no urongerera kana ate ni iria ndirongerera kuringana na kiria giki ma introduce he kindu ki haha kirarehera murimi umithio gukira uria urari naguo mbere gakuongerera faida gukira urari naguo mbere kwenda nyambe nguingate o hanini ni hetha mutaaramu nake ri ataririe mwiroreri niki giki arakureheire angienda gututariria we ndukioete gaku ni ndina cio ni introduce te na ni hete ng'ombe na ni ukugia ingi kana ni uiganetie aca ndiganetie ni na ni o haha mutaaramu we haha ri ndukirikia ri gaka ni ngukunengera no ike wega muno gaka ri gaka ni gaku ni wale ugukanyitukiria uguo ri mutaaramu akirikia haha ri gaka nake ukorwo wina gaka ndangithie nako kite mwiroreri wakwa ni urakiona twina mutaaramu haha ni getha tutaririe maundu maya ndaigua ni Rusan aramita Vital Alpha kana ni Alpha Vital ni agutwira ni ki giki na ni ki haha tondu akiri haha njamba yawa ndotigwo nawe na tutigitwo nawe ri ni ukunjira ni ki giki mam ararega nakio na kauga ndangietekira ucoke nakio tambe umageithie na ngona to nietha tukone maitho ri ni tukumenya no turaria nake by the way kira itoraga ri ni kindu kiharaihu ni ndithina wa utheri koguo ni ndi sawa no ni ukunyona na wone mwiroreri utimundu kiruta rona riu taria nake hare mwiroreri na andu athimi othe hara turi ni nditagwo mwiroreri wa mbuthi
na ndutaga wĩra ka kambuni ĩtagwo Vital Animal Health. Na kambuni ya Vital Animal Health ĩcugurĩkĩraga mũrĩmi wa ng'ombe makĩria. Nĩtũthomithagia mandagĩtarĩ arĩa mokaga gũthomithia arĩmi kũrĩa mĩgũnda-inĩ, na nĩtũthiaga tũgĩthomithagia andũ arĩa makoragwo mena matuka ĩtagwo agrovets. Nĩtũcokaga tũkanyita akorwo nĩ ta mũrĩmi ũrĩa ta rĩu kũruta gũkũ, tũkanyita mũrĩmi ũmwe ũrĩa tũĩ mũrĩmi ũthomaga na akahota tũrĩa tuga gwakia mwaki kana ta ũcoke kũnĩkĩria na irebe mũndũ kũhota kwĩra arĩa angĩ gũtambia ũtheri ũcio. Na ngoguo angĩkwĩra maita maingĩ atĩ ũngĩakia mũcumaa ũngĩrekeria mũndũ ũngĩ ũkĩamundie mũcumaa ũcio waku ndũkĩndũ ũngĩte ũgakeria ũcio ndagwakiria mũcumaa mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtarĩria arĩa angĩ tondũ tũtiũta gũkorwo kũndũ kũrĩa tũrendekana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũcumaa waku nĩtũmundĩirie mũrĩmi na nĩwamundĩria na ndĩrenda tũmundĩria arĩa me mũciĩ. Tũkwaragia cia thara, ndaigua mam ona nĩ arakena agweta kaũndũ gaka akena ariganĩrwo kinya nĩ thara. Na nĩtwambe tũmenye iranyitanĩra atĩa na thara tondũ ndaigua haha hena alpha na tũkwaragia cia thara ka tũtigane na thara tũke gũkũ kana kũrathianga atĩa. Reke ngwĩre gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩraihu na gĩthomo kĩa ũrĩmi nĩ kĩritũ mũno, no nĩngũkĩhũthia. Njuge atĩrĩrĩ, ng'ombe ti mũndũ na mũndũ ti ng'ombe. Kĩrĩa ng'ombe ĩrĩaga ti kĩo mũndũ arĩaga, na mũndũ ũrĩa wanageria kũrĩa mahuti methĩ nĩwe harĩa matwaranaga na mahuti macio. Reke tuge ng'ombe ũngĩgeria kũmĩhe ngima, rĩu ndũĩ na kũrĩ matũra wa ng'ombe irarugĩrwo nginya ũcũrũ, ng'ombe ndĩrĩkagia wega, irarugĩrwo ũcũrũ mũgatu nĩgetha atĩ marore ũrĩa marageria kũringithania na nda ya ng'ombe ĩtagwo rumen ĩrutaga wĩra. Tondũ meragwo nĩ fermentation. Nĩ fermentation. Rĩu wa fermentia rĩu mareciria atĩ mekĩre ũcũrũ wĩna kĩ mũgagatu atĩ nĩgetha ĩgagatĩrwo wega. Rĩu wamĩhe ũcũrũ ta kĩ ta mũndũ, we mwĩrĩ waku nĩũhotaga gũthondeka kana kũhũthĩra ũcũrũ ũcio wĩ mũgagatu ũguo. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ng'ombe biology ya ng'ombe ũrĩa ĩhuana rĩ, ng'ombe ĩ ndainya na ndĩrĩa ĩ bata mũno thĩinĩ wa ndeo kana ĩrĩa ĩthĩaga irio na ĩgateithia ng'ombe nĩ ndĩrĩa ĩtagwo rumen, mũhuko ũrĩa mũnene nĩyo nda nene ya nĩyo nene na nĩ nda nene mũno tondũ ingĩkora indo iria ũgwahũ thĩinĩ ndũngĩtĩkia. Ndeno indo iria itũmaga ĩgagatie rĩ nĩ indo ciĩtagwo bacteria. Nona tũtanathiĩ hau rĩ, ndeno yendaga ĩiyũrĩte wega rĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo kĩ mahuti macacana matarĩ na maĩ maingĩ. Ta rĩu thara ũyũ wa mũtumia ũyũ ũrona tũkwaragia ũhoro waguo rĩ, ena thara mwega mũno tondũ ndũrĩ na mĩkori, ndarareke ũnene. Rĩu tũraria ũhoro waguo ndũrĩ na mĩkori, no ũngĩrora thara ũyũ tũkuonete na harĩa rĩ wĩna mĩkori, na bacteria itihotaga kũrĩa mĩkori ĩyo tondũ mĩkori ikoragwo ĩna nyamũ ĩtagwo lignin, kĩndũ kĩũmĩrĩrie nĩgetha kĩrekerie mũmera ũcio ũmere ũrũngarĩte. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mahu kĩa irio iria ciĩ thĩinĩ wa nda ya ng'ombe rĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩ Fodder kana mahuti. Gacunjĩ kangĩ kanini ka 20 kũrĩ 100 rĩ nĩko kendaga gwĩkĩrwo tũirio tũu tũngĩ andũ makuo irio cia mũtu. No rĩu thĩinĩ wa ũrĩmi ũrĩa nyonete kũndũ kũingĩ nyonaga ta andũ mambaga gwĩciria ũhoro wa irio cia kĩ andũ marenda kũhũthia wĩra. No wĩra ũyũ nĩ ũrauga nĩ wĩra mũritũ no wĩna umithio. No rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mahuti ma mathara rĩ he indo matarĩ. Rĩu wanaigua mahuti metagwo Lucerne na Desmodium, nĩtũĩ atĩ mahuti mayo no ngĩmahe maike na makorwo matemetwo hingo magĩrĩire, ũcoke wongerere Lucerne. To mwake kwa mũgũnda nĩkĩo nĩ tũreciria ũhoro ũcio wa gũkorwo na Lucerne. Ĩno ĩtagwo Vital Alpha. Ĩno nĩ Lucerne area. Ĩno nĩ Lucerne na ũngĩrora ihutire nĩ rakuonia nĩ rĩkoragwo wĩ mũgũnda. Lucerne nĩ gũthiĩ ingĩre gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgenda kĩa 80%, 80 kũrĩ 100 nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩbataire gũgĩtawara thĩinĩ wa nda ya ng'ombe. Hamwe na kĩndũ kĩrĩa bacteria citarenda nĩgetha ihote gũciarana wega nĩ gũikara gĩcenjagĩrio. Atĩ ũmũthĩ Lucerne nĩ kuonekete, ũmũthĩ ti thara uma kuo, rũciũ nĩ mabebe, arabu ũgacoka ũgathũkia ũkaga mabebe no ũkaga nginya Lucerne ũkahe mananathi. Rĩu ona indo icio ona ciathiĩ ta macica kĩ maũndũ maingĩ, akorwo nĩ macica macio o mũthenya ũtegũtĩrĩria nĩgetha bacteria ikorwo ikĩmenyerete kana imenyage atĩ kĩrĩa gĩroka kĩhuana ũũ. Na ũngĩcenjia mũno rĩ ng'ombe ĩgĩa na acidity, na yagona acidity ona yakorwo igũrũ kĩrĩa gwĩkaga bacteria gũkũ ikua. Ũtaaramu ũyũ rĩ umatire ũngĩona handũ ndakira rĩ na njuga nĩ kĩmenyi gwitũ rĩ umenye handũ ũrenda kũnde hanini. Harĩa ndĩrenda tũcokie mũrĩmi rĩ nĩ tũmwĩre ũrĩa tũgũtukania Lucerne ĩno tondũ tũkũmĩta Lucerne no rĩtwa rĩayo nĩ Vital Alpha. Tũmwĩre agwĩkĩra gĩcunjĩ kĩigana ũna, ekĩrĩre mahuti maigana ũna na kũmĩkĩra rĩna. Arĩmi ndĩmere atĩ
kuga ati no wagia na king'otore giaku kana wathi kuria tari wakwa no kugithunguri no wathi kuria ndiri wagura muhuko wa 20 kana wa kilo 50 tito no wa afford guthia ti uhero kwenda ungithio he ng'ombe icio tari umecie kilo 2 kana kilo 3 muthenya wa mbere iria no kura ringiura tondu bacteria iria ciuma kuria iria ndakwa nicio gatagĩirio ri itio kiu ni kiri wacihe yes ni rusani njega muno ni kindu kiega riu irenda ukorwo uririkane uria tukugite ati ciendaga gucenjerio kahora riu githimi kiria tutanyite haha ri ta mutumia waku ni amenya uguo to muri ndaka kweka ingi akiwa ai ne ukigana ne gugituma icikionanie kindu tukimwira ukwambiriria hanini ambire na kanuthu kimya kia mbere uthie thiku cia mbere o ng'ombe kanuthu twari horo wa nuthu kilo no ririkane rutana na mungiretwo baito bita tugago he kilo 1 kilo no kahinde gaka guga uhoro wa alpha to nitukirekera wa juria ni uhe kanuthu kimya kia mbere o muthenya ndugacenjie ndu iringira heago wako ni garera heago ndugahe gucenjia ithie uhete kanuthu okehera ndu iringicika kata indo iringira heago ndugakoroke uge ndirenda kiumia gia kiri no wambiririe ru kuhe kilo 1 o muthenya na ndikwenda kwandiriria horo ati kiria gikuoneka no mutumia ucio uma haha ri guku turiri no iga wega ati umuthi we ndangenda kugwa mucio wake ni ukwaga muhuko kana mihuko iri ya Vito Alpha na Beta tondu ni amenya muthenya ura retiriria ng'ombe icio kuria bacteria iria cikuria thiini wa nyumba ria mucio retwo rumen ningi ni ciawaga kiria iramenyerete kuria undu uria batire kumenyera atiriri tonjo no wathoma muno githomo kinene ino ri ina 16% ya protein na ni Fodder ni mahuti matemetwo hingura magirire makiumithio matagite na ugumu ugu tutirari horo wa chemical ti chemical turari irio iria ciha thiini muthemba wa proteins ona energy ciho no kira twitiaga na kio muno thiini wa irio ici ni kiasi kana kiwango kia protein kira kiha thiini na niwe gukomenyaga atiriri iriari nirie ndari kuri na maguta percentage ya maguta bata eto bata ena percentage ya protein na nirendaga protein ri ira turenda ri ndingigana kana thara ndungota kugacira ndingiuma yothe thara-ini thara kuruta kanyamu kanini no riu ino ni undu wa uritu ucio wa kana uigi ucio wa protein ira hau ina 16% uhete riu kilo 1 o muthenya ng'ombe iyo utegucenjeria kana utegutigithiria ng'ombe icio ciguthi ciongereria no ndura umakitie muno wanya muno ni ati andu magambiria kuhe maratwira ati riu ni ndirona ndina kilo 2 kana kilo 3 ukurigana kuria mundu akiri no ono to kuongerera ri tondu bacteria cikuria ndano irathi kimenyerete ri na ikamenya riu no tuciarane wega ri na environment ni njega ri iria rirathire yongereire taruhe mundu ratwira ati iria riumite kilo 10 kilo 15 athiite ona kiru giracenjia no kumenyera ati bacteria citikaga kurika atia gicenjeria ngwenda twambe tutithie o hanini tumenye ha turathondekera murimi iria quality na tukamuthondekera iria quantity hau hetio thiringi gukingirira iria ni kuingiha iria ni kurituha na hau niho uritu na ni wamenya andu amathondekaga iria kana processors nginya tariu guku turaria horo wakwa githunguri na fresh ndira iguire mucemanio turari ho makiuga ica ikuhi teiceki ikuhi nimekwambiria kugura iria kuringana na uritu wa solids uritu wa kiria githini haha hetio turathondekera iria ri 80% ya iria ni mai na tondu ti mai marenda kugura ri turenda kuongerera area 13% ri 13 kurigana ni turenda gukorwo hudhuru out tondu kuria mathiaga ukonaga nginya butterfat content yake ithire nginya 2 riu ona rethi watwara iria dairy ri kana kuria utwaraga ri ukero iria rina ma iria reke ni ringi no tiria ni iria ihuthu na tundenda ndathi guthondeka yogurt rikarekania wona wathikiriria githomo kiria turathomithia horo wa Vito Alpha ni undu wa protein content yo na ukorwo bacteria ni iraciarana wega tondu riu ubatire kumenya ati bacteria iraciarana ri heindo irutaga cio cienyewe ni ngwenda twambe tutithio hanini nigetha tugicoka ri utwire tukumiruta ku ne kuonekana muhuko tondu muthe wa ndehera muhuko wa kilo 25 ukijire kana murimi ni akuonana kilo 10 kana ni akuonana kilo 50 akiigire stock yake ni tugicokereria ugitwiraga indo ingi cia mwina cio ndaigua the dino turiuma nacio irio urimi ni witu urimi wi haha kilimo biashara ni haha
na kaigwa mwiroreri wakwa guku ni kilimo biashara gwiraga kurima to kwa icembe muthenya umuthi icembe ritu turarĩa ari haha icembe ugukorwo wina umate nire gukurehera umithio uguo ndugathi haraya tugucokereria iria riri rina uritu uyu ri nyambe ngunde o ringi ngwiraga guku niki orona ngikenga kenga ugu